Nĩkĩ gĩkũheaga hinya? Mwana ũyũ nĩ aheaga hinya na njirani yakwa haha okire akĩnjĩra, "Kĩmani, ndakwĩra waikara na mwana na ndũka na kĩndũ gĩothe ũngĩkaga we njĩtia." Niĩ nĩ ndona ndathiaga nginya ngaga mbia, ndamũhũrĩra thimũ akanjĩra, "Ũka ũgĩre 100, ona akorwo nĩ cũrũ mũkũruga rĩ, nĩ mwega wathiĩ harĩa rũgongo wagũra, ona akorwo nĩ mũtu kana kĩ." Rĩu njirani ũcio wakwa nĩ twa maita maingĩ tũrĩaga, twarĩaga gwake, tondũ rĩu ithuĩ ndingĩthiĩ wĩra, nĩ ndakorirwo ndĩna majukumu maingĩ mũno, ndĩna mwana, ndĩna nduthi, ndingĩthiĩ wĩra. Wĩra ũrĩa wakwa rĩu nĩ bikibiki. Ndakorirwo ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ nginya mwana nĩ anjikarĩire, ngĩthiĩ nginya thibitarĩ, mwana ndararĩa, mwana ndarathiĩ kĩoro. Ndaiguire ruo rũingĩ mũno. Ngatho cia mwanya mũrĩrĩ wa Castro Media na ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ twĩkinyĩtie gũkũ Saika, tũkĩte kwaranĩria another trending guy ũrĩa nĩwe wĩtagwo Kimani Joram. Kimani agĩkoretwo hihi agĩtrend nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo akĩrera mwana wake kuma hihi magĩtigana na mũtumia wake. Koguo ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩguo tũmenye hihi nĩkĩ gĩathire na mbere. Njĩtĩkĩria ndĩmũnyite ũgeni. Kũhana atĩa, Kimani? Ĩ kwega biũ. Nĩkĩ wakĩhorera ũguo? No kũhorera. Yeah. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri, alafu tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri, ndakũgeithia. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Joram Kĩmani kuma mwena wa Elbagon. Yeah, njũkĩte Nairobi gwetha. Nĩguo. Tũgĩkoretwo hihi tũgĩkuona thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, hihi no nyende tũkorwo tũkĩambĩrĩria ũgĩtũmenyithie nĩkĩ gĩathire na mbere gatagatĩ gaku na mũtumia waku? Nĩ rũgano rũraihu tondũ ona ũngĩthikĩrĩria story ĩyo, ona no ũkorwo nginya wĩna kĩeha, tondũ nĩ handũ nda niĩ nĩ ndutaga wĩra wa bikibiki, nĩ ũrakĩmĩona nĩyo ĩno. Rĩu ndaruta wĩra wa bikibiki rĩ, mbere-inĩ ĩyo ndiarutaga na bikibiki, ndaihũragia ngari harĩa stage ya Saika. Rĩu ndona nĩ ndendia tũkũrwe, ngĩoya bikibiki ya rũni. Ĩno bikibiki mũndũ oyaga na rũni rwa ngiri 20, kana rĩngĩ ũgakora kwĩna offer ũkoya na ngiri 15. Ndathire ũguo ngĩoya offer ya kĩrĩa, rũni rwa ngiri 15, ngĩoya bikibiki na nĩyo rĩu ndutaga nayo wĩra. Ndaingĩraga wĩra wakwa thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ngahinga wĩra thaa 6 cia ũtukũ. Ndahinga wĩra thaa 6 cia ũtukũ, ngoka nyũmba, ndĩriuma o thaa 10 cia ũtukũ, ngoka nyũmba thaa 3. Rĩu nĩ ndokaga, ndakinya nyũmba thaa 3 ngakora mũtumia wakwa ndarĩ kuo. Ndoka ndakora mũtumia wakwa ndarĩ kuo, ngamũhũrĩra thimũ akanjĩra e kwao, na tondũ e kwao rĩu ĩrĩmbidi nginya thiĩ kuo kũgĩra cabi. Nĩ wona cabi tũtirĩ spare, cabi nĩ imwe, na tondũ cabi nĩ imwe rĩ, ĩrĩmbidi nginya ũthiĩ kũgĩra kĩ cabi kũu. Na tondũ nĩ ũrĩgĩra cabi rĩ, hau nĩho mzoeano wĩingĩraga, kũmenyerana na aciari, na ti wega, mũndũ endaga kũhe aciari gĩtĩo nĩguo mũikare mũtũranĩtie mĩaka mĩingĩ mũno. Mũciari ũcio ndakende kũmenya ũrĩa mũikaraga. We wathiĩ kũu wĩthiĩ mwĩna gĩkeno, akona andũ aya mena gĩke no rĩu rĩrĩa mũratinda hau mũkĩhĩngĩcithanagia magũrũ hau rĩ, mũciari ũcio ndara nĩ mwamenyerana already na ti wega. Hihi no ũtwerethere nĩ kahinda kaigana mũikarĩte kuma mũkorwo mwatigana nake? Thaa ici tũrorete mweri. Mweri? Mĩeri 2. Ona nĩ anga nĩ mĩeri 3 ĩrathiĩ. Yeah. Hihi mũtirĩ mwakorwo mũgĩciria gũkorwo mũcemanie, mwaranĩrie, mũsolve maũndũ? First of all, nĩ ambire nĩ ndendire gũkinyĩra nĩkĩ agĩraga kwao na tũgĩikaranga mũno, tondũ nĩ twaikarire, tondũ nĩ ndathiaga o kũu kũmũ visit, tondũ niĩ ndirĩ mũthuri ũrĩa atĩ ahe mũirĩtu ihu arũgaga. Ndetĩkĩrire nda nĩ yakwa na tũkĩanjia gũikara na mũirĩtu, na nĩ ndamwendire mũno, na rĩu no ndĩmwendete. Rĩu athiĩ ndenda gũkinyĩra nĩkĩ agĩraga kwao, tondũ okaga o hwaĩ-inĩ thaa 1 kana thaa 2 oka rĩ. Rĩu mũthenya ũcio ndaugĩte atĩrĩrĩ, liwe liwalo, ngũikara gũkũ nyũmba nginya menye nĩkĩ agĩraga kĩ kũu kwao. Ndaikarire mũno nginya ngĩmweterera agĩũka. Oka nĩ ndamũririe, nĩ twathigithanire mũno, tondũ aiguire rĩu hena point ndĩ nayo, nĩkĩ gĩkĩ ũkoragwo ũkĩgĩra kwanyu o mũthenya o mũthenya. Mũtumia nĩ onire nĩ ngwenda gũkinyĩra mũno, na nĩ twagũrũkanĩire hau mũno, twahĩtanirie mũno, akĩnyita bara agĩthiĩ. Na tondũ niĩ ndieciragia, ndia inspectaga nĩ agũthiĩ rĩ, niĩ ngĩikara nyũmba agĩthiĩ na ngĩhorera. Niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ ngĩgeria kũmũthaitha. Ngĩra mũtumia wakwa gũtirĩ mũciĩ andũ matahĩtanagia, horera mũtumia wakwa na tũcoke mũciĩ na twake mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarenda nginya kũnyona, anyona ũguo nĩ gũikia moko. Ndiũĩ nĩkĩ kĩarĩ kĩũru nake, ndiũĩ kana nĩ caitani amũingĩrĩte. Ndageri kwari nake wĩra wake nĩ gũikia moko, ageri kwarĩrio nĩ arata akwa na kũu ũguo ndarenda nginya kũigua. Rĩu yambindire njĩte aciari. Aciari akwa nĩ mokire nginya gũkũ, na moka nĩ twathire nginya kwa mũirĩtu tondũ nĩ twethire nginya athuri, tũgĩetha athuri tũgĩthiĩ nginya kwa mũirĩtu, mũirĩtu akiuga nĩ arenda kũheo ihinda amenye kana nĩ egũcoka kana ndagũcoka. Na tondũ nĩ na tondũ mũirĩtu nĩwe ena itua rĩ, nĩ twagĩtĩkĩrire ũguo. Ithuĩ niĩ ngĩũka ngĩcoka mũciĩ wakwa na ngĩhorera, although ndiraigua ndĩ sawa, ndaigua He kĩndũ he ũraga. Ĩ, he kĩndũ ndigĩtie, tondũ rĩrĩa mwana ũyũ ũraingĩra nyũmba ũgakora mwana ũyũ hau, onawe nĩ ũraigua wĩna gĩkeno, ũkĩte ũkuĩte kanyamũ mũhuko, either gacukari kana tũkeki, ũkona mwana ũyũ nĩ arakũkenerera. Na wendo wa mwana ũyũ na mũtumia wakwa rĩ, ndamendete mũno, nĩkĩo itakorwo ndĩ comfortable, yeah. No ũtwerethere hihi kana hihi nĩ mũkĩaranagĩria, kana we nĩ akũhũragĩra, kana we nĩ ũmũhũragĩra thimũ kwa ihinda rĩrĩ? Ndinakũrĩkĩria, ndagĩra aciari rĩ, twathi kwao nĩ augire aheo ihinda. Rĩu after rĩu kuga hau aheo ihinda rĩ, mũtumia wakwa nĩ aikarangire mũno, although nĩ oĩ mũciĩ mũthenya ndiumaga. Rĩu mũtumia wakwa nĩ agĩũkire mũthenya barigici mathaa ta maya, agĩũka agĩikia ihiga igũrũ wa mabati, aikia igũrũ mahiga igũrũ wa mabati. Nĩ ndamũhingũrĩire mũrango. Ndamũhingũrĩra mũrango, mũtumia wakwa nĩ aingĩrire na akĩngeithia na gĩtĩo kama kawaida. Akĩingĩra nyũmba na agĩikarĩra guoko gwa gĩtĩ. Aikarĩra guoko gwa gĩtĩ, akĩnjĩtia indo ciake, akĩnjĩra nĩ arenda gĩbandĩ gĩake. Ngĩmwĩra niĩ gĩbandĩ gĩaku ndirĩ. Akĩnjĩtia nguo, ngĩmwĩra nguo ciake ndirĩ. Na tondũ niĩ ti atĩ ũrĩa ndĩreciria nĩ agwĩka tiguo gwathire, nĩ ndeciririe atĩrĩrĩ, nĩ kĩama kĩa Ngai gĩoka, mũtumia nĩ agĩcoka mũciĩ, na onawe ũngĩcoka mũciĩ rĩ, ona mũtumia agĩcoka, ona ithuĩ to ũkene. Rĩu niĩ ngĩkena mũno. Ndieciragia kana no eke ũguo. Mũtumia nĩ aikarire hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana nĩ aciaragwo na agakua, ona wa sister yake nĩ aciarirwo na agĩkua na makĩriganĩra. Mũtumia wakwa nĩ aikiire mwana hau, aikirie mwana hau gĩtĩ-inĩ na agĩthiĩ. Ithe nduona njĩra nĩ nyingĩ, no thiĩ ũguo, no thiĩ ũũ, no wambate ũũ, no wambate na kũu. Mũtumia wakwa akĩhingĩra nyũmba. Niĩ ingiuga nĩ kuma rĩ, ndũngĩmenya rĩu wahinga na nja, nĩ wahinga na nja. Ngĩgeria kũmũbuata, ngĩona atĩrĩrĩ, ũgũbuata mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka? Reke buate mũndũ ũrĩa ũtaramenya ũrĩa areka. Niĩ ndabuatire mwana, ngĩũka ngĩikara na mwana. Ndaikara na mwana, nĩ ndonire ndikũhota wĩra na mwana. Nĩ ndokire ngĩoya mwana na ngĩthiĩ ngĩmũtwara nginya kwa mũirĩtu, tondũ mwana ũrĩa ahanaga, mwana arĩ na gĩko. Niĩ nĩ ndathire ngĩtwara mwana nginya kwa mũirĩtu, ngĩthiĩ kona ngĩmũthambia, ngĩthambia mwana wakwa agĩikara e mũtheru. Ngĩthiĩ kona ngĩmũgũrĩra nguo, ngĩtwara mwana kwa mũirĩtu. Ndathiĩ ndakoraga sister gake karĩa kanini rĩ, ndakanengerire mwana, ndakanengera mwana gagĩcoka thutha, ndakanengera rĩngĩ mwana gagĩcoka thutha. Ngĩrigwo ĩ nĩkĩ kwĩna kĩ gũkũ. Rĩu ngĩamba ngĩkoria, kwani bibi yangu Shiro ako? Akĩnjĩra Shiro alienda kazi, ati alienda kazi jana usiku. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, andigĩra mwana no ona wĩra, ona wĩra atĩa? Ona kĩu kĩũria no ũkorwo wĩna ũritũ mũno nakĩo. Rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũkũ thĩ ĩno ĩkorwo ĩhana atĩa? Thĩ ĩno ya Ngai kaĩ gũthiaga atĩa? Nĩ ndakorirwo ndĩna ciũria nyingĩ mũtwe-inĩ wakwa. Nĩ ndahoreire sister yake, ngĩmũnengera mwana, no ũrĩa sister yake athire kuga rĩ, tiguo tiguo kwarĩ. Sister yake nĩ athire kũhenania atĩ ndatiga mwana gĩtĩ-inĩ, mwana akĩrĩra na ndathiĩ akora mwana gĩtĩ-inĩ akĩrĩra. Niĩ nĩ ndathire o ũrĩa nguaga customer, ngĩthiĩ ngĩkorana na mamu wa mũtumia hau Kayole. Nda o hĩndĩ nda drop customer, mamu wa mũtumia kiugo kĩrĩa anjĩrire, ngĩmũgeithia wega na gĩtĩo, niĩ ndĩ gĩtĩo na aciari, ngĩiga bikibiki kando. Rĩu nĩ ndendire gũthikĩrĩria mũciari ũrĩa aranjĩra. Rĩu nĩ ndathire tũkĩaranĩria nake, no nyina mũirĩtu nĩ aturirwo mũno, tondũ nginya kiugo kĩrĩa erirwo nĩ kairĩtu gaka kanini, ndatiga mwana akĩrĩra nyũmba. Na tondũ ndatiga mwana akĩrĩra nyũmba rĩ, nona nginya mũciari ũcio nĩ angua na njĩra ĩngĩ nditũ mũno, tondũ nĩona niĩ ona ndirĩ mũciari. Anjĩ kiugo kĩrĩa mũciari ũcio anjĩrire, gũtirĩ mũrigo wa mũndũ araikara naguo. Na tondũ gũtirĩ mũrigo wa mũndũ araikara naguo, mũndũ oe mĩrigo yake. Kwanja kĩndũ kĩa mbere anjĩrire, Kĩmani, woka kũndehera mũrigo waku ngĩmenyaga wĩ harĩa Saika, we ũrute wĩra harĩa Saika ũndehere mũrigo waku. Ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno. Na tondũ nĩ wandurire, niĩ nĩ ndokire nginya gwakwa nyũmba. Ndoka gwakwa nyũmba nĩ ndokire na ngĩikara. Ndokire thaa 8, ndaumaga mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko 5. Ndoka ndauma rĩ, nĩ ndathire, nĩ ndoire majukumu makwa, ngĩthiĩ nginya kwa mũirĩtu, ngĩthiĩ na ngĩoya mũrigo wakwa, na nĩguo ũyũ. No ũtwerethere hihi rĩrĩ mũtumia akwĩra atĩ mũndũ nĩ agĩaga mwana na agakua rĩ, nĩkĩ gĩokire thĩinĩ wa meciria-inĩ maku? Ndaiguire ũru mũno tondũ Ole. tondũ ndioĩ kana no gũthiĩ ũguo, tondũ ndeciririe ũru mũno ona kaba ũguo andigĩire, tondũ thaa ici tũtiũĩ ũrĩa kũngĩrĩ. Ndiũĩ kana mwana ũyũ nĩ angĩrĩ ho kana ndangĩrĩ ho. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩkũhe hinya, Kĩmani? Tondũ kaingĩ korwo andũrũme aingĩ makoragwo magĩteanĩria ciana ciao, kwĩ angĩ ningĩ moyaga makinya moru makĩria, na we ũkoretwo ũrũgamĩte na mwana waku. Nĩkĩ gĩkũheaga hinya? Mwana ũyũ nĩ aheaga hinya, na jirani yakwa haha okire akĩnjĩra, "Kĩmani, ndakwĩra ũũ, waikara na mwana na ndũka na kĩndũ gĩothe ũngĩkaga we njĩtia." Niĩ nĩ ndathiaga nginya ngaga mbia, ndamũhũrĩra thimũ akanjĩra, "Oka ũgĩre 100, ona akorwo nĩ cũrũ mũkũruga rĩ, nĩ mwega wathiĩ harĩa rũgongo wagũra, ona akorwo nĩ mũtu kana kĩ." Rĩu jirani ũcio wakwa nĩ twa maita maingĩ tũrĩaga, twarĩaga gwake, tondũ rĩu twathi ithuĩ ndingĩthi wĩra, nĩ ndakorirwo ndĩna majukumu maingĩ mũno, ndĩna mwana, ndĩna nduthi, ndingĩthi wĩra. Wĩra ũrĩa wakwa rĩu nĩ bikibiki. Ndakorirwo ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ nginya mwana nĩ anjikarĩire, ngĩthiĩ nginya thibitarĩ, mwana ndararĩa, mwana ndarathi kĩoro. Ndaiguire ruo rũingĩ mũno. Tũgĩthiĩ na mbere, Kĩmani, nĩ ngwenda wĩĩkĩre hinya, tondũ kuona atĩ ũrĩ na mwana, kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũtũrĩre-inĩ waku, na ndũĩ kana mwana ũyũ nĩkĩ agakũrehera thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mamu wao hihi no agĩkorwo agĩgũteanĩria, no ndũĩ mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ nĩkĩ. Koguo niĩ no nyende tũgĩthiĩ na mbere ũgĩe na hinya na ndũkone ta hihi mũtũrĩre ũkũgarũrũkĩte kana Ngai ta ariganĩirwo nĩwe. O mũthenya wonage mwana ũyũ arĩ kĩrathimo. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, no nyende ũtwerethere, ũkoragwo ũkĩruta wĩra wa nduthi. Wambagĩrĩria atĩa ũgĩũkĩra kĩroko? Kĩndũ kĩa mbere, rĩu nginya gũkoma nĩ stress, tondũ ũmenye mwana ũyũ ndekoma, mwana ũyũ akoma, na ũmenye ona akoma ngũkĩra mbere yake. Kĩndũ kĩa mbere, ndĩmũharĩrie kila kĩndũ, irio no nĩ ngũkuonia. Ndĩmũharagĩria cai, ambe anyue cai gĩkombe kĩmwe mathaa ma 6 kana 5. Wona anyua rĩ, thaa ĩmwe anyue kĩrĩa kwambĩrĩria nakĩo, okorwo nĩ ta cai rĩ, ambĩrĩrie nakĩo. Aya, acoke anyue cũrũ mathaa ma thaa 4. Ndĩmũhe rĩu, twathiĩ ũguo wona twauma thoko, ndoka na marigũ na waru, njũke nduge ona akorwo nĩ kamũkimo kana nduge ngima, tũrĩe na mwana wakwa. No ũtwerethere idea ya gũkorwo ũkĩhumba kana idea ya gũkorwo ũgĩkua mwana na njĩra ĩno rĩ, yaumire kũ? Nĩ ndokire ndambire kũrigwo atĩrĩrĩ, mwana ndikũmũtiga nyũmba, mwana ndũkũmũtigĩra jirani, mwana wathiĩ ndĩkĩorerwo atĩ matioyaga mwana atarĩ, atĩ mwana atarĩ na nyina. Rĩu nginya we mwenyewe ũkona atĩrĩrĩ, rĩu nginya andũ aya rĩ, mena nĩ makũhe stress biũ. Rĩu nginya ũkona atĩrĩrĩ, kaba rĩu wĩikare ũguo na mwana waku. Ndarĩ na kĩgoti gĩkĩ kĩa igũrũ, ndekĩra mwana nĩ ahang'igi gũkũ thĩ, ngĩthiĩ ngĩgũra gĩkĩ gĩa thĩinĩ. Rĩu gĩkĩ gĩa thĩinĩ nĩ kĩnini, gĩkĩ nĩ kĩnene. Wamũikia hau rĩ, wamũikia hau thĩinĩ nĩ aikaraga e comfortable, ndekũnjaga mũgongo, aikaraga wega mũno. No ũtwerethere kana hihi nĩ ũrĩ wona kamwana amenyaga mamu wao ndarĩ ho kuma hihi mamu wao agĩthire? Eh? Nĩ ũmenyaga kana nĩ ũrĩ wona reaction ya mwana akĩmenya, tondũ hihi nĩ akoretwo akĩmenya mamu wao eho, rĩngĩ nĩ ũkũigua akĩmwĩta mam, nĩ wonaga akamenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere? Mwana ndoĩ, mwana gũtirĩ kĩndũ akoragwo akĩmenya. Mwana niĩ wona ndamuoya ũguo, wona twatinda nake rĩ, nĩ thiaga na haha ũguo, he handũ ndĩmũtwaraga thukuru, handũ athiaga agathaka na twana, na ũmenye agũthaka ndagĩka nini, tondũ ũmenye niĩ aingĩra hau ngomaga o hau nja, agathaka thaka na twana, at least ngageria kuona atĩrĩrĩ, mwana ũyũ he kaũndũ arathiĩ na mbere kũhĩga. Nĩ wamenya arũme aingĩ tũmenyerete hihi magĩtigwo nĩ atumia ao, nĩ ũndũ wa wĩra ũcio kana nĩ ũndũ wa responsibility hihi ya ũreri, mathiaga magacaria hihi mũtumia ũngĩ ũgũgĩthiĩ na mbere na kũrera mwana wao. We nĩ ũrĩ wakorwo na rĩciria ta rĩu? Niĩ rĩu itua rĩrĩa ndatuire, ndatuire rĩu ndĩna atumia erĩ, ũyũ nĩ mũtumia wa mbere, na ũyũ ũrona tũikarĩire nĩ mũtumia wa kerĩ. Ũmenye mũtumia ũyũ wa kerĩ ndangĩruruma atarĩ maguta, ũmenye nake ũyũ ndũngĩmũkua atarĩte. Rĩu ndatuire itua hatirĩ bata wa kwĩigĩra mũtumia ũngĩ, mũtumia nyina mwana ũyũ, ũngĩthiĩ thaa ici wethe mũirĩtu ũngĩ uge atĩ nĩ ũkũmũhikia rĩ, ũrĩa nyina mwana ũyũ angĩmũrera rĩ, tiguo mũirĩtu ũcio angĩrera mwana ũyũ. Koguo ũkona atĩrĩ, ona wetha mũirĩtu ũngĩ rĩ, nĩ iherithia gũka kũhe mwana ũyũ, tondũ ye ndarĩ na bata na gũikara mũciĩ. Arĩa mũrutanagithia nao wĩra hihi wa gũkua nduthi kana ningĩ ona arata itũra rĩanyu, makoretwo makĩoya thabarĩ ya mũtũrĩre waku kuma hĩndĩ ĩyo atĩa? He angĩ wonaga mũndũ nĩ gũgũthekerera, he angĩ wonaga yani nĩ ta kĩũndũ makoragwo menakĩo, rĩu nginya we ũkorwo nginya we mwenyewe ũkemena, rĩu nginya gũthiĩ kũrũgama handũ barabara-inĩ, gũthiĩ gweterera ngari hau stage, gweterera customer stage rĩ, sasa unaonanga ni kama aibu. Mostly gũtirĩ mũndũ woĩ, tondũ nĩ ndaikarire na mwana biũ nginya stage nĩ ndakuaga, rĩu mũndũ onaga tarĩ nda ndĩnayo, nĩwona itambi, rĩu niĩ andũ monaga tarĩ nda ndĩnayo, na nĩ ndarutaga wĩra wega mũno, ndakua mũndũ haha thutha, niĩ ndĩ haha mbere, tũgathiĩ wega, na ngũgũkua, na ngũgũtwara nginya kũrĩa ndĩragũtwara, na ndũkũmenya he kĩndũ nguĩte ta mwana. Hihi kwĩ arĩa hihi maugaga atĩ we ũrakua mwana nĩ ũra risk mũtũrĩre waku, tondũ ona ira tũkĩaranagĩria ũranjĩraga wĩ Mũrang'a, nĩ ũrathiĩte na mwana kana ũrambĩte kũmũtiga? Ndĩrarĩ Mũrang'a na mwana, nĩ ngũkuonia mbica, ndĩrarĩ na Mũrang'a na mwana, na nginya andũ acio nao nĩ marakenire, na maragũrĩra mwana nginya pampers. Yeah. Mũndũ ũkuĩte hihi customer nĩ amenyaga kĩrĩa ũkuĩte? Ndangĩmenya, ndũngĩmenya ona hanini. Ona nĩ ngũmũkua mũrĩ erĩ haha, ndĩmũkinyie nginya harĩa rami-inĩ wone, ndũngĩmenya. Kĩmani, no nyende ũtwerethere hihi rĩrĩa ũkirĩte nyũmba mũrĩ na mwana waku, rĩrĩa hihi ũrecũrania, nĩkĩ ũkoragwo ũgĩciria mũno, kana nĩkĩ gĩũkaga thĩinĩ wa hakiri-inĩ waku? Nĩ ngoragwo ngĩyũria ciũria nyingĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere wĩyũragia atĩrĩrĩ, ũgũtũra ũhikanagia, ta rĩu thaa ici ũyũ athiĩ, rĩu ũkũnyita ena ũngĩ ũhikie agĩe mwana nake, atĩ tondũ nĩona ũyũ ũrĩa ũyũ andigĩire mwana nake acoke eke o ũguo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, reke ũikare tu na mwana. Rĩu nĩ tũikaraga hau twĩna mwana, tondũ ithuĩ ndwakĩona nyũmba tũtũmagĩra ma analog, rĩu TV nĩ thĩna, korwo nĩ kũrĩ TV ona mwana ũyũ kwĩrorera gatuni nĩ wega mũno. Rĩu nĩwona TV nĩ thĩna, rĩu ithuĩ no twĩroreire thimũ-inĩ, rĩu nĩ gũtũmĩra bundle. Rĩrĩa ndamuonia tũtuni ũguo mwana nĩ akenaga, ũgakora nĩ akomire. Na rĩrĩa akoma nĩguo ndĩkoma. Yeah. Hihi no ũtwerethere hihi ndũrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũtegwĩciria hihi gũgĩtwara mwana daycare, rĩu ũgagĩthiĩ wĩra nake ũgakĩmuoya hwaĩ-inĩ? Daycare nĩ hũraga ithabu, immunity ya mwana ũyũ nĩ nini, na ndingĩenda mwana wakwa arware. Mwana ũyũ nĩ ndĩmũgitagĩra na njĩra ĩmwe nene mũno, tondũ nawe nĩ wona nginya kĩgoti-inĩ gĩkĩ, nginya bag ĩyo ngũkuĩte nĩ wona ĩna macũũ make, nĩ ndĩmũgitagĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. Hihi no ũtwerethere Kĩmani, rĩrĩa hihi wagĩthiĩ wĩra-inĩ, kana hihi thabarĩ yaku ya wĩra nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũrũgamĩrĩra ũreri wa mwana hihi ona mũtũrĩre-inĩ waku? Mũtũrĩre guo nĩ mũritũ, tondũ ũngĩtuĩria rĩ, wathi ta we toguo tũthi harĩa wĩra-inĩ rĩ, nĩ wona nduthi nĩ 50 kĩndũ, 52, ta njĩra ũngĩgakua we nĩ rĩ, ũkinyie 300, na hĩndĩ ĩyo ũrakua 50 50, na ũngĩgakinyĩrĩrwo we ũkue nĩ rĩ, ũngĩgakinyĩrĩrwo ũkue nĩ rĩ, ĩndĩ ũgũikara. Nĩguo. No ũtwerethere atĩrĩrĩ Kĩmani, hihi mũtumia waku no ũgĩkorwo ũkĩenda mũcokanwo nake kana? Niĩ mũtumia wakwa ndirĩ na ũru nake. Na niĩ kĩndũ kĩa mbere, niĩ ona nĩ ndage, ũngĩona handũ nginya itakomaga ndathiaga ũtukũ, nĩ ũrona mũndũ arathi tu o ũthiĩ na ndũrĩ na bikibiki, nĩ ũgũtiga bikibiki ya ũthiĩ, we nĩ ũraigua magũrũ makĩenda gũthiĩ, na wathiĩ rĩ, ũgũtinda compound ya nakũu kwao. Mũndũ ũcio kũmaanisha rĩrĩ, niĩ ndamwendete na ngoro ĩmwe. Biũ, tondũ mũndũ ndaroraga kaũru mũndũ anekwo, mũndũ aroraga kawega ona kaigana atĩa nĩ kega. Kau nĩko gatũmaga andũ matũranie. Hey, kuma rĩu wakĩambia kũrera mwana, hihi no amenya ndwagĩkoretwo ũmenyerete kũrera mwana, kũmwĩkĩra nguo, hihi gũkĩruga irio cia mwana, thabarĩ yaku ya ũreri na mwana ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ nditũ, tondũ ũngĩkora nginya mwana ũyũ na nĩ niĩ ithe, nguo nĩ maũndũ mamwe maritũ mũno, tondũ nginya kila kitu, nginya ndamenyerire nginya kũmũruta mai. First of all, ndamuohaga nginya makĩrĩa macati rĩu marĩa matarũkangu, ndamuoha ndamũruta ngahũra. Ndamenyerire tondũ nĩ ũndũ ũmwe mũritũ. Onawe ũngĩrora rĩu thaa ici mwana ũyũ, nĩ ũrona nginya ũrĩa ahana nĩ mwana, nginya onawe wamũnyita ũguo nĩ mwana. Rĩrĩa ũkũrora mwana waku ũguo rĩ, nĩkĩ wonaga thĩinĩ wake? Mwana ũyũ nyendaga kũmũrera aikare akĩmenyaga nĩ arĩ nyina, tondũ nĩ ndĩmwĩraga mam, ngona arora kĩrĩa-inĩ mũrango-inĩ, ona nyina ahũra thimũ, niĩ nĩ ndĩmũigagĩra gũtũ-inĩ. Niĩ ndiaragia nake, tondũ niĩ ingĩaria nake nĩ ngũmenya nĩ kũnjarĩria aranjarĩria ũru nĩ ya mwana. Makaranĩria, ngakira makaranĩria, tondũ niĩ ndikwenda twaranĩrie nake ũru kana anume, na tondũ niĩ ndirĩ harĩa rĩu njũĩ nĩ njũĩ eciragia atĩ ngũhũra thimũ nyanjie kũmũruma. Aca, ndirĩ part ĩyo. Aciari aku hihi, tondũ okorwo nĩ makĩrĩ muoyo rĩ, no ũtwerethere kana nĩ magĩkorwo nĩ marĩ makorwo magĩkwĩra hihi magĩgũteithĩrĩria kũrera mwana kana? Nĩ tũgianaga nao mũno. Aciari akwa nĩ tũgianaga nao mũno, tondũ nginya mami oka gũkũ nĩ kũra njũraga na mwana, tondũ niĩ nĩ ndegaga. Niĩ gũtirĩ ũndũ mwana angĩ mami angĩnduta mai na ngirie kĩmira na ncoke arute ciana ciakwa. Aca, nĩ ndaregire oka, tondũ nĩ njũĩ anyita mwana ũyũ na moko, kũruta mwana ũcio moko-inĩ ma mami nĩ thĩna. Rĩu oka nĩ kũra njũraga, nĩ gũthiĩ thiaga, no thiĩ horere kũndũ kwĩna kĩwanja ũguo, ndinde kũu na mwana tũhorerete, no ngũthiĩ njethe handũ ndige mwana onakorwo nĩ ndagĩka 30, thiĩ ngeithie mami na njoke he mwana. Kwĩ arĩa hihi magĩkoragwo magĩkwĩrorera, magagĩkorwo hihi magĩgũthekerera, kwĩ arĩa makũhũthagia, hihi woyaga ũndũ ũcio atĩa, Kĩmani? Ya, na njĩra ĩmwe nditũ mũno, tondũ rĩu ĩ, mũndũ ũcio nginya rĩu ye akona atĩrĩrĩ, nginya gũgũteithia ndangĩgũteithia, no gũikia maikagia moko. "Ah, ũcio tigana nake, ũcio tigana nake." Rĩu nginya ũkona wĩ mũmene biũ. Nĩ wona nginya gwakwa nĩ thĩna, bara ithe nduona bara nĩ kwendio yendirio andũ mũndũ agĩaka. Rĩu nginya rĩu bikibiki ĩno ona ndamĩtiga haha, rĩu nginya ndĩ toro ndingĩkorwo ndĩ na amani, njikaraga ũguo ngathitũka, ũkona ndaumĩra ũguo ngacũthĩrĩrio hau mwanya-inĩ ngona ĩrĩ o. Hihi environment ĩyo twakorwo hihi tũkĩona kwĩna sewage, kwĩna heho rĩu, ĩkoretwo ĩhana atĩa kũrĩ mwana? Mwana nĩ ndĩmũgitagĩra mũno, tondũ rĩu nginya marwagĩ mau rĩ, ndingĩenda marĩe mwana. Thiaga nganyitithania onakorwo nĩ maneti maigana ũna, nĩguo matika umbu ũcio ndũkarũme mwana. Mwana ũyũ aikare ena thayũ ũguo ũrona ena thayũ. Onawe nĩ ũrona nĩ akenete ndĩ hamwe nake. Onawe ũngĩmuoya hau ndũngĩmũruta hau, ndũngĩmuoya. Hihi ena mĩaka igana mwana? Ena mwaka na mĩeri 2. Nĩ no mũtwaraga thibitarĩ, kiriniki ĩkoretwo ĩhana atĩa? Nĩ niĩ thiaga kiriniki. Na ndagĩtarĩ nĩ moragia nyina wa mwana eko? Ndathiĩ ndagĩtarĩ, mostly aingĩ rĩu thaa ici nĩ moĩ, rĩu mandoragĩra mwana ta ũrĩa angĩkorwo ena nyina. Tukĩrĩkĩrĩria, Kĩmani, nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa, ũkorwo ũkĩarĩria Shiro na ciugo kuma ngoro-inĩ yaku. Niĩ ũrĩa ingĩmwĩra Shiro, kĩndũ kĩa mbere, tiga irumi, nĩ ndũkahũrĩre thimũ ũni heart, na ũcoke mũciĩ. No nyende mwana ũyũ akũre akĩonaga nyina. Nĩ atĩa ũngĩenda, Kĩmani, ũgĩkorwo ũgĩteithĩrĩrio nĩ eroreri? Niĩ thaa ici hatirĩ ũndũ ingĩrega, tondũ he mũndũ ũngiumĩra oke akwĩre nĩ ngũgwakĩra haha, he mũndũ ũngiumĩra oke akwĩre nĩ ngũkũrĩhĩra rũrũ nĩ rũrũ rwa nduthi, he mũndũ ũngiumĩra oke akwĩre nĩ ngũkũnengera driving license. Ona wanyona haha ndirĩ na hatirĩ ngari itatwarithagia, niĩ ndwarithagia ngari ciothe nginya excavator, tondũ arata akwa aingĩ mũno nĩ makoragwo na makari mau. Na niĩ rĩrĩa ndathiĩ hau kũmũgeithia, nĩ ũkuona mũndũ e free nawe nĩ agũkũnengera, agakwĩra ta thongithia mũthanga ũcio harĩa, na nĩ ũgũthongithia wega biũ na excavator. Tondũ nĩtũgĩkorwo hihi tũgĩkinya kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba yaku na the environment around, kwĩna sewage, mabati, wakorwo ũkiuga atĩ ona mũndũ hihi angĩgĩikia ihiga no gwĩka atĩ mabati no kũgwa, na hihi gũkiura wakorwo ũgĩtwerethera atĩ maĩ nĩ makĩingĩraga nyũmba. Hihi we ũngĩona mbeca nĩ atĩa ũngĩkorwo ũkĩenda gũcenjia thĩinĩ wa mũciĩ waku? Niĩ ona ndagĩka ĩno twĩ nawe, ona ingĩona mbeca, no nyende gwaka handũ ndĩ secured, handũ ndĩre handũ ona nduthi ĩno ĩraingĩra nginya mũciĩ gwakwa, handũ ndĩrona, yani handũ ũtarakorwo wĩna meciria, ũgakoma toro na ũkaiganĩra. Tondũ rĩu ũkĩrora hau, mwanake ũcio ũkoragwo hau jirani, nĩ tũgianaga mũno, rĩu endaga njikare ũrĩa ye akwenda. Atĩ mwana ndakũigua ona akorwo nĩ gatuni tũraigua na thimũ, ndakwenda twĩke ũndũ kũu mũciĩ, ndakwenda njĩkĩre rwĩmbo, rĩu ĩkũbidi aikie mahiga igũrũ wa mabati, no ona mabati ũrĩa mahang'ĩte nĩ kũgwa maragwa. Rĩu ũngĩthi kũu igũrũ wa mabati ũkũmaka mũno. Mahiga manene manene me kũu igũrũ. Na tondũ niĩ ndirĩ na ndirenda maũndũ maingĩ rĩ, mũndũ wa gũgwetha rĩ agwethaga na njĩra nyingĩ. He hĩndĩ ĩngĩ twabiĩkire gĩthaka kĩarĩ na haha, anake maikaraga hau thĩiniĩ makĩnyua bangi, na tondũ nĩ twendaga andũ acio tũmeherie hau rĩ, tũgĩbiĩka gĩthaka kĩu. Mũtumia ũcio akiuga ndathũkia rũgiri rwake, ndanyitirwo na ngĩrĩo ngiri 40, na no menye nginya hĩndĩ ĩyo ndĩranyitwo nĩ hũrĩtwo o nĩo, ngomĩra biũ. Makĩhũra, makĩnyitithia na ngĩohwo. Rĩu ndathi ndariboti, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũguo ũrona mabati mau nĩ kũgwa maragwa, araikirie oro rĩu mabati mahiga igũrũ juzi. Oro rĩu Ruto atangathwo ũguo, tondũ nĩ twarĩ na gĩkeno kĩmwe kĩnene mũno, tondũ rĩu tuonagĩra thimũ-inĩ, rĩu ndakwenda tũthikĩrĩrie macini. Rĩu yambindire atũthũkĩrie nyũmba, akoya ihiga ta rĩrĩa rĩrĩa rĩothe ũrona rĩ ona rĩigana ũguo rĩrĩ nene. Ta imagine agũikia igũrũ wa mabati. Bahati nda, nona ũrĩa mũndũ ekaga o mwana njuĩrĩ, rĩu ndekaga o mwana njuĩrĩ, ihiga rĩangũthire guoko. Rĩngĩagũthire mwana haha ruototia, rĩu hangĩarĩ kesi ĩngĩ, na kũngĩatuĩkire nĩ niĩ. Nona, rĩu niĩ ona mabati mau ndatigire maikare ũguo, tondũ ndathire ngĩriboti, gũtirĩ ũteithio nyonaga. No ũtwerethere hihi kwĩna heho rĩ, kana gũkiura mbura rĩ, condition ya nyũmba ĩkoragwo ĩhana atĩa, na nginya health ya mwana ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ona prefer kaba tũgĩthiĩ wĩra handũ ha gũtinda nyũmba, tondũ nyũmba ĩna heho nginya gũkĩra nja, tondũ ũngĩtuĩria mwana ũyũ haha kĩgoti-inĩ gĩkĩ nĩ araigua ũrugarĩ nginya gũkĩra nyũmba thĩiniĩ. Nyũmba thĩiniĩ ĩna heho, ĩna heho nginya gũkĩra nja, tondũ nginya kwaura nyũmba ĩyo yarahaga maĩ, tondũ mabati ma mwena ũcio wa mũtumia ũcio mothe maitagĩrĩra gwakwa. Rĩu ũgakora carpet nĩ yaihũra maĩ, ithuĩ tũtirĩ rĩu na gwa gũikara. Rĩu tũikaraga ũguo, ona he nyũmba ĩngĩ hetwo na haha, kũngiura thamagĩra kũu ndĩrĩ mũrango, ĩikarĩte ũguo. No mattress ngoragwo ndeketie thĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra bamĩrĩ yakwa. Wona kwaura nyambatagia mũtumia na gũkũ rũgongo na mwana, rĩu kũu nĩguo tũthiaga gũikara. Hihi no ũtwerethere atĩrĩ, tondũ wagĩkorwo ũgĩtwĩra atĩ woete nduthi yaku na rũni, rũni rwarĩ rwa mbeca cigana? Ndĩna maratathi mothe, ũngĩthiĩ nĩ ũkuona rũni, andũ a rũni nĩ makoragwo mena interest nene, tondũ ũngĩthiĩ wone rũni ũroya na ngiri 20, no watuĩria mbeca iria ũrarĩha rĩ, nĩ ngiri 201 ĩno. Ona ũngĩthiĩ wone maratathi mau ũkũmaka mũno, nĩ ngiri igana ngiri 201. Na kaci, kaci nĩ ngiri 150. Yeah. Na nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩrĩha ruothe kana? Ĩhĩ, nĩ ndoya rĩ, nĩho ndonire anjari ĩyo ndĩrakwĩra, ndomĩrire ya Ruto, tondũ nĩ wona ĩndi akwĩra nĩ ndaumire nginya magego. Ndathire andũ me campaign-inĩ ya Ruto, rĩu nĩ ndakoranire na mũtino na ngĩũmĩra, nĩ yambire gũikara, ĩgĩikara ũguo, ĩgĩikara nginya nyũmba, andũ a rũni moka magĩkora nduthi ĩrĩ o nyũmba, makĩona hali yakwa ũrĩa ĩhana, na matiatindanĩire nani. Rĩu tondũ niĩ nĩ ndandikirĩte moe nginya nduthi, tondũ rĩu gũtirĩ gwakwa kwega. Tukiaria nĩ ndĩraigua ũkĩgweta our president Mr. Ruto mũno, hihi no ũtũrethe nĩkĩ ũkoretwo ũkĩmwenda ũguo? Ruto nĩ ndĩmwendete na ngoro ĩmwe, na ngoro ya kuma o tene. Ruto ngoragwo ndĩmwendete piũ, na handũ arĩ ndiagaga. Ta rĩu ira nĩ tũrarĩ Supreme Court, no ona andũ aingĩ matinanyona kũu. Ona no menye ndũngĩtĩkĩrio mũno mostly ũthiĩ kũrĩa VIP kũrĩa mbere. Rĩu ithuĩ tũrarĩ gũkũ thutha. Hĩndĩ ĩyo akĩanĩrĩrwo gĩthurano, ndathire nginya Bomas. Ndathiĩ Bomas hau ndaigire nduthi yendaga kũiywo. Ndakorire tini ĩrengetwo haha ma ignition maya ma kũnyitithania mwaki nĩguo ĩrurume. Bahati he mũthigari warĩ hau nĩ agirĩrĩirie ndĩkaiywo, akĩnjĩra uko na bahati sana hii pikipiki ingeenda. Niĩ nĩ ndĩmwendete mũno, ona gwakwa nĩ ũkuona mbica ciake cihũrĩte nyũmba. Kila kĩndũ gĩakwa gĩothe ngoragwo ndona, nginya screen saver ciakwa ciothe, nginya thimũ, nginya kĩ, gũtirĩ kĩndũ niĩ itatũmagĩra kĩa Ruto. No nyende gũgĩkorwo tũkĩonia mwĩroreri hi akĩone wega. Baba, tulia, tulia, wacha. Naona kila kĩndũ gĩakwa, nginya screen saver ciothe ciakwa. Mwĩroreri, nĩ ũrakĩona wega, ĩyo nĩ wallpaper ya Mr President Ruto, na wakiuga nginya hihi nyũmba nĩ ũgĩkĩrĩte nginya? Nyũmba nda nyũmba mbica ciake. Niĩ nĩ nyendete Ruto, kila kitu, nginya mwana nĩ arĩ na kĩrĩa na full scarf ciake iria cibandĩkagwo gũkũ, poster nĩ arĩ igĩrĩ, yeah. Nĩ atĩ ũngĩenda kũmwĩra? Eh, Ruto no nyende andute handũ haha, no ngene mũno akĩnduta handũ ta haha. Ndige kũhangaika, njikare maica mega, yeah. Onage njiaro cia mwana ũyũ, onake agakena. Ndoĩ mwana ũyũ rũciũ agaka gũkorwo kĩ, yeah. Okay. No nyende ũkorwo hihi ũkĩheana namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ wothe angĩkorwo akĩenda hihi gũgũtũmĩra ũteithio. Namba yakwa nĩ 07 19 66 22 22. Mĩcokere rĩngĩ. 07 19 66 22 22. Thengio mũno mwĩroreri, ĩyo nĩ thabarĩ ya Kĩmani, ũguo nĩguo hihi agĩkoretwo akĩrera mwana wake kuma mũtumia wake agĩthiĩ, naye arahoya atĩ mũtumia wake, onokorwo hihi nĩ akĩgoretwo agereire thabarĩ nditũ, nĩ aramũhoya we ta mwendwa wake hihi agĩkorwo agĩcoka mũciĩ nĩguo mahote gũkorwo makĩrera mwana na gwaka mũciĩ wao. Gũkũ nĩ gwaka Extra Media, na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, thiĩ na mbere usubscribe. Niĩ ngetwo Nelly Ndenjwa.